twagikorire kwao kwena mugunda mami wanyu areterera nginya agathie na mukuru nigetha kugaire ki twakorwo ithuĩ twana ta twĩ ikuo kuguo nĩ fight ĩrĩa ya kũrũĩra kairĩtu kamwe ĩrakorwo igũrũ tondũ ĩyo nĩyo difference cikathigwo SK ati famwathi aciari nĩ mũrĩigua nĩ mũrerwo angĩũmĩte nacio inyuĩ aciari mũrĩ na mĩgũnda kana mũrĩ na indo rekereriai jeshi ĩno indo rekereriai jeshi ĩno indo nĩgetha ĩhote gwĩbanga tondũ rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa rĩu ũrĩa ũkuĩte marĩ jeshi ĩyo ĩrathũkĩra hau ithuĩ tũtakĩrĩ na mĩgũnda tũkĩheo mawĩra na arĩa matarĩ na mĩgũnda tũkĩigana na ithuothe na muone kĩndũ gĩa ĩrĩa gũbidi family na icio wathiĩ korwo nĩ mũgũnda wa gĩthaka ũthiĩ ũtarĩ na mbeca ũretio ũngĩthate ũngĩruta kũthate na ũtitha nja ũkomete ona mũgũnda wa mũtitũ wakũrĩ mũgũnda wa mũtitũ tũramba watho ingĩre ngurubu ingĩragwo wamba waingĩra ngurubu ũkorwo nĩ ũthiaga kũruta mawĩra no nginya wĩkĩre ngurubu no nginya wĩkĩre ngurubu ya gũthiaga kũhanda mĩtĩ forest na rĩngĩ nĩ ũthiaga hakuhĩ o mũthenya mũndũ na mbeca arathiĩ akagũra no rĩu eta ũndũ gũkũ cio thate o mũndũ ũrĩa wĩna mbeca arathiĩ akarekerwo gĩthaka gĩothe na we ndarĩ wĩra aruta na wewe wĩ mwenyeji na we wĩ mwenyeji na wĩ mũndũ ũrĩa ũtũraga mathiĩ ũgũthiĩ ũrekerwo mũnene biũ ũgũthiĩ arekerwo na kũrekerwo harĩa hega ũrekerwo na hau kĩanda jeshi ya Kamae ĩrauga equality no nginya ĩigananio na no nginya mwana wa kahĩĩ anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake tabarĩri roreri kwamba ũkinyia hau ndagĩka ĩno ngũkorwo ngĩaria na jeshi gũkorwo tũkĩmenya ĩ hihi mateta mao nĩ magũkinyĩra kahũa ĩ hihi mateta mao nĩ magũkinyĩra mũtongoria wao mamũĩ makuga hau hangĩ tũgũtereta stay tuned Ingiona Kagombe akĩrĩ o kũhikania ĩkana kawĩra wĩra ũrĩa onaga matano ĩni o mũthenya ona Kagombe kauga gĩgĩkamonekania rĩ mũtumia atangĩkĩũra no rĩu rĩ ndũrĩ ona kĩ kahikania Mojesi wĩ mwega nĩ kwaga rũcinĩ rũcinĩ no ũhote kuongerera volume kidogo ĩĩ no nyongerere no ongerere wĩtagwo atĩa wĩtagwo mũtabania mũtabania wa Kĩrĩti mũtabania wa Kĩrĩti ndĩraigua we nĩwe warĩ njamba yarĩ hinya njamba yarĩ kĩo nĩkĩĩ gwathire na mbere no kwĩrutanĩria thia na mbere na kwĩrutanĩria na ona ndikuaga ngoro kana kũgũagũa no mathĩna no mo maingĩhaga makangia mathĩna nĩ marĩkũ makũgiĩte mũno makũgeria ngaremwo wanageria gũtiga sasa nĩ ngeranĩtie ngaremwo nĩ ũthomete mũno ũthomete nginya kĩndũ ta degree level degree wathomagĩra university ĩrĩkũ ndiagĩire na chance ya gũthiĩ university no ndathire particular in a particular institution wĩroreri ũyũ nĩ mwanake mũnyinyi mwanake wĩna hinya no warora nĩ arĩa tugaga jeshi itu yorĩire kũ yorĩire njohi-inĩ yorĩire ndawa-inĩ yorĩire ũmaraya ũici na ũmaramari wa aina yothe mwanake ngũria atĩrĩrĩ wambĩrĩirie kũhũthĩra kĩrĩa ũhũthagĩra no ũririkane mĩaka mĩingĩ no ũhote gũtiga kana to gũtiga tu tatĩ bado no irathiĩ na mbere na kũhũthĩka o mũthenya ũhũthagĩra maita maigana ona matingĩhota gũtarĩka tondũ mũthenya ũmwe wĩna mathaa maingĩ rĩu no ugire ta rĩngĩ ũmenyuaga na mathaa na rĩrĩa indo ũrutaga indo kũ na ndĩrona mathaa nĩ ma mũthenya no wĩ sawa ta rĩu ũkĩingĩra haha rĩ oka brother
ona we kiuma haha no gutiga wanyua kindu ndagomba kumenyithia turathi urutaga ciringi onake uyu ni mwanake ungi munyini onake ni uramuona kumagara no asa umerutagira kumagara ciringi yaku umerutagira umionagira hanegetha uthigure kana uthigure kindu kiu ungiumagara ri ni ukuona ciringi ya kuhoya tukumi akuhoya igora no ndu urathira kana wenda gutiga asa no wenda gutiga no ndige urugageria gutiga you no kindu haria kionekera ri no you know there is always sweetness of something ona gathwiti no ngimenyeria mwana kumuhe gathwiti ndirio gaka kuinuka na gathwiti ni gakarehe thina gakurie Rori mwanake muthomu uthite kinya university no ni waigua ona githuku ena kio no ukarigo mwana akahi miakeno Rosi ro akero hana ata moje ciuka kwerwate witagwate Kinyoro niki na yangu na kawari mwanake ni kuwe wari hinya wari gwetha indo Aruge gwetha. Gwetha isawa fiti Wena family ukinyitira basi Turia na kamo Ndira kama thako. Ndukamira. Koragwo sako-ini. Uikaragwo sako-ini kunu igwa wiganĩire thiĩ kana nĩ mbũri ici igũthĩtwo nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩ wa rũrĩrĩ kana nĩ ngai kana nĩ thiĩ nĩ atatũ thiĩ nĩ ha kwerwo atĩa mũthuri ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nĩ mwanake Mojesi Ni muthuri. Muraifa. Ya ni muthuri. Aja nĩ ũthurĩte na ndio ta muthuri na jete muthuri. nĩ ũthurĩte Ina watu kana. na wathũkana nĩkĩ gwathire na mbere Ni mathina ma mbeca. mbeca na harĩ twĩtagwo ndĩ Ni ndio samekaraje. Samekaraje. Samuel Karaja Ibada-inĩ na gukona thama kaje msero. Nĩarure kwa. Merokeire rasika Nĩtoro ni mweri jitagwo mweri. merokeire gatende Nĩ ndĩragwo. ona wale wa sako Gĩca kũmũ. ũrwagerie kugĩra family yaku katũmĩgĩire ndaika ĩno Rĩa mbere ndambĩrĩria rĩ, nĩambire kũhĩngĩca. Tondũ rĩu nĩona harĩ no gathina gatiathire. Rĩu rĩ. Rĩu ũngĩigua ũngĩkorwo no ũhote tũmĩgĩre rĩ, ma no tũmĩgĩre. Nĩ ndĩrete rĩu. Nĩ nginyĩte andũ gũkinya mĩico. wĩ namba cigana hihi kinyĩtie namba cigana ciana Namba ithatũ. namba ithatũ mwĩroreri mũthikĩrĩria ũrĩa nguga nĩ atĩ kwĩna mbu na nĩ ma kwĩna mbu na rũrĩrĩ rwitũ no nginya tũcokie rũĩ mũkaro koguo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda njugie atĩ itũra rĩrĩ tũrĩ itũra rĩrĩ rĩa Kamae mwena wa Kiambu County arũme kwĩna mbu koguo ikaro raha mũtambo-inĩ amu nĩ atĩ ndĩkũrehagĩra tabarĩra nyingĩ citiganĩte na ciĩgiĩ mwana wa kahĩ nĩ thengio stay tuned please subscribe to the Chozi la Wanaume TV thank you